twaririo horo wa urimi na makiria mogaruruku maria makoretwo kuo thiini wa mawatho marendekithio ni ministry ya urimi kugerera minister uria wikuo wa urimi Peter Munya ni ukoretwo na maundu maingi muno arimi a kahua arimi a macani arimi a beniko arimi a iria arimi magakorwo na mathina maingi muno megie horo wa ati ni ndarima no kire ndiraikia muhuko thutha mutheri gitiraigana na gitiranjokeria hathara ya minogere yothe ngoretwo nayo hindi ria ndirarima thiini wa studio tena Wambugu Nyamu akoretwo muharini wa mbere ni amwe makoretwo makendekithia gukorwo na mawatho meru ma urimi na magakorwo makendekithia na magakenerera mawatho mau mekiritwo ni minister na ni gutwira bata wa mawatho macio ni njundo ingi aria makiria makoragwo maria KTD ni mekugwa makirara kuno tutumire icioria nigetha icokio guku thiini wa studio ni mutaramu tena ke wori migitwa Wambugu Nyamu kwa hana tia rucini ni ndio kodi na uru yes nyambe ngeithia thikiririo thia inoro aria mwaruma yes na ngeithia andu akuria gutu majengo Nyeri na njikaraga majengo mona wa rugongo na no ndutagira wira na andu arware town in general na Nyeri county yes nyambe njokie ngatho muno ni inoro yes ni githiji studio no njukite kuma 2016 nondu wa urimi kuma 2016 na nyambe ngucokerie ngatho tondu ona riria kwari twagiragio nginya kwaria cia macani studio no mwanjiagira ndagika cigana na tukaria na njuge ndi mukenu tondu thirikari ni yaiguire na ningenaga ngiuga na president amenyeire bara itu twarwa muno guku macani-ini ko njokerie andu a Inoro ngatho ni ndu wa mundu toi majengo ni ha Nyeri ni ndu wa mundu gikorwo ndoi majengo ni ha town ya Nyeri ri tukoragwo majengo sub location town nginya King'ong'o turi majengo sub location ni mwena uri witu haru hari arega ciri hau hetagwo atia kuturi oguo majengo kwanza ni ho njikaraga riku ni majengo sub location civu wa gwitu ri hetagwo majengo ni ndakenda ni kumenya ati kwi majengo Nyeri nyumba nene na kuri majengo ya kianda kugu nyumutinaga majengo ciendi tena tondu kumugikaraga si tu majengo tunakaa kabisa asante sana riu ri ni ukoretwo muharini wa mbere gukoretwo na mawatho meru na gwira tuhutie macani ndagika 10 cia mbere coka tutigane na macani tondu macani mekwaririo wega na njira ndaya thiini wa tafaria yukite ya Kimuri koguo thaici gwira tuhutie macani hanini mawatho ni ithurano igekirwo cia macani no twanoka ithurano nikikiambite kurehe thina nigetha mundu gikorwo akuriganirwo kazi kutoka hanini tondu njui Wasusana ni aroka Wasusana aturite advocacy ya macani miaka wakiriwa macani kuria Dima Nyakera ni aroka na Kamau ucio nake umite Muranga ni maturite maundu maya muno koguo ucio ni mekumariria no reka undu ngiaria briefly juge ni kuratuika regulation cia macani ni siasa nyambe njire mundu wothe urauga uguo athikiririo na ndonire Professor D akiaria maundu macio Twitter-ini hatire siasa juge regulation cia macani na ni ngucokera ciambiriirie 2014 arimi manegena muno nurikana nginya kurindicate dia uga ndi na mbeca cia kuriha bonus nirio president akirire kamati ya mbere ya gukakorora nikikire thina macani-ini 2014 na kamati yo ya churio tioka ni athiururukire na 2015 nirio okire na draft tea regulations kugo itikindo kirambiriirie na gitiambiriirio ni ateti ni thirikari yathondekire kamati irore arimi maranegena niki fast forward sheria icio ona mbere ya hau Kibaki onake ni ugite kurorwo thina niki na maundu maya makoretwo kuo ona riria minister ya makoretwo kuma hinde ya Kibaki ni tukoretwo na William Ruto ni tukoretwo na Koskei ni tukoretwo na Kiujuri maundu macio makoretwo kuo na some of these regulations ikoretwo kuo thina wa kahu no ngirora twambiririe kunegena hinde ya Kibaki na giturehera nginya fundite Inoro na Kibaki no arehete ngi ku mundu maya mambiririe tene no kiria turekire ni minister turageire wina urume yo Peter ndari kindu ati arambiririe kieru ni maundu arakorire tukimira minister tondu no Kamunya twarutania na kari minister of industry na nginya industry ni maundu mabata muno ekire na andu makenegena muno na ni marateithia bururi uyu nikona nginya turahingura factory cia semiconductor maundu macio ni munya wambiriria gupush industrialization kugwetegemeaga minister ya minister okire ngirigaca ni okire akaigwa twanegena muno akiuria niki nake president akiuria niki the president uria niki na akeheana order akira minister dreda urore niki giki ciria ici irerwo cia macani ciria ici cia kahua ni iriku cia iria ni iriku ciria ici cia urimi irerwo ni iriku na flashback tugika katiba njeru 2010 nigetha tufuje board cia riku citagwa coffee directorate na tea directorate na tea board na coffee board ici turacokia ndagika eno nigetha turehe AFA Agriculture and Food Authority katiba
ito ni identified na kauga ya 2010 mathina maya maroro na njoke ngwiro ono ngirora BBI kuma twamia mbiririe 2019 tutanara bidui maundu maya makawa na mashine twabira 2020 na enda konirie hindi yo page 120 na 121 ya BBI report eno ni yaritie muno uhoro urimi nginya uguraria indo cirauma Tanzania no uria tungihota gukuria urimi koguo sheria iciri ti thirikari hasa ni guthikiriria arimi na toria sheria itu hana arimi marikia kunegena thirikari ni thiete mashinani na nginya minister ni mwega muno tondetagiria report Nairobi ni athiaga mashinani munya na agathikiriria kire arimi marauga na aigua ni actaga wira wa thirikari ti kumanage ngirigaca wira wa thirikari ni guthondeka sheria iria igutuma urimi uthereme na thirikari ri no thirikari no wenanie betho na KTDA ni party ya thirikari ona ndo cio marari makawa ni party ya thirikari ona cio ma process ageria ni party ya thirikari thirikari ni ithue aria ni atongoria thirikari na gwira wa mutongoria ri ni guthikiriria kiria mundu andu marauga gikamateithia tuke macani-ine ni turekire ithurano no muroto itu ndwari gwika ithurano twikire director angi hau ndenda kumaririkania nginya director cio muraingirire tutirikitie wira stage ya kaigana stage ya mbere yari tuthondeke sheria na ni ciahitukirio ni parliament ti act riu ni sheria tiga ni kuri section cia kirugamirio ni igoti na ti ciothe tukira director ya mari kuo moe sheria ma implement makirega instead magithie igoti ni makimirugamia yet ithuĩ arĩmi nĩ ithuĩ twerire thirikari nĩ tũrenda tukĩra director icio tũcagũrĩte nĩ tũrenda ũgarũrũku makĩrega rĩ nĩ magĩthire igoti-inĩ magĩtwara cira president orugo tondenda twarĩrĩria ũhoro ũcio wa mawatho macio na njĩra nguhĩ na coke tũrore nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma nginya andũ amwe arĩa me sector-inĩ ĩmwe tarĩ ũcio tũreta andũ a KTDA mararakwo tũgũkorwo twĩrana kĩũria kĩu tũgũkorwo tũgĩgĩcokia tũgũkorwo twĩyũria nĩkĩ kĩratũma kana watho wacenjagio nĩgetha tweherie andũ amwe kana nĩgetha tũthondeke nginya kĩrĩa mũrĩmi araikia mũhuko tacokera hau wega president he andũ kwaragia wagweta ũhoro wa president rĩu ciria ici rĩ cia macani rĩ ti director tweheregie tũcagũre angĩ yes kuja directors mari party ya keri na ugo turekera okire niki gutiri watho wa sheria kuron turafuja riria KTDA yathire igoti-ini kurugamia sheria ihitukitio ni Kenya ngima ikahitukio ni arimi ikahitukio ni parliament ikahitukio ni everybody ni yathire na ikirugamia sheria icio na magoti na ko makina right ni magire kurura kindu gitagwo public interest makirwa directors aigana na magana matatu ma kindu a 40 ma KTDA na ria president arutire presidential directive na leo ono mathire igotire na makirugamia presidential order no hari kindu kimwe gitarugamirio murimi ndagiririo gwikora kwenda na githii giake kana na mashani make kuguria president directive ya rugamirio ri na directors amariko makirugamia matigweka githurano ri murimi akiwa ithiti ni cito riu ni to exercise kitagwo supreme authority lies with the people magita extraordinary general meetings magicitari na makiandika notice extraordinary general meeting ni tugoka twikire company secretary na twike ithurano cia ma director niki tondu ma director aingĩ miaka ta iri gutikitwo ithurano no arikane twarugamire ithurano cia ma director ta kiama kia Democratic Party twarugamire 2019 ni twacirugamirie na ikirugamia na itiekirwo koguo gutire gweko ithurano season cigana koguo directors era marariko matirariganu wa kurani ithei ko mundu maria mothe marekaga ni iligo koguo murimi ni aroire hinya wake uria hetwo ni katiba na uria hetwo ni Companies Act areka ithurano arekera director angi acio twekera ri twamekera niki tutinamekera teru mature hau maugire ni twakinya turamekirire wa mbere mathie meherie macira macio mothe mari igoti-ini tondu matwarirwo ni factory na KTDA marikia kweheria macokeru moe T Act tumikire watho-ini wa factory itu nginya gakoma tikwa atiru twanegenie tonu mwacaguro ni mukweheria koma imwe mwikire nginya gakoma no ru tutie turarikia process directors ya turacagurire ri ni aithei they are Tea Factory directors KTDA ri Holdings Limited ri nayo iyo ni tu ni ithei kogo twarikia gucagura director turarikire gucagura factory na tukorwo turikitie by mweri mugwanjari next month ri tugucoka ru tuthie zones tucagure one person per zone negetha tucagure director ari 11 a KTDA mathiru kuria national office na macagure chairman wao na board yao makinya kuo ri na umeherie macira maria mothe mekuo na moe T Act
mami implement na ti act ni twaritie muno nacio ni mekwari undu wa mbere tugwika go implement ti act ni guthondeka regions ingi elective zones cia majani ciuma ithathatu ciuka ithatu ciria icio ingi ciothe na ni njui ni meguciaria to implement icio ciothe tondu muoroto ndwari gucagura ki director wari murimi akagia kabeca mo tajira maundu ma mothe meguteithia murimi atia maundu maya maguteithia murimi atiriri one wendia wa macani wari na thina munene muno ugakoraga riu wathi auction andu aria ta Rwanda mendagia macani mothe through the auction mendagia mbeca nyingi gutukira mathoma makwa ni gugikwo validation 40% of macani maitu gwikinya miaka 8 na makoro mekitwo validation nego create opportunities ingi cia manufacturing kwanza kuri mbeu njithiri ta cia tea packaging tea blending tari mundu mukenya tarutani ungenda kwanjiriria go pack macani no njitikirio ni watho ona riu no witikirio kirio gwikari uguthie iata niyo maheanaga marwa macio riu mauko makeanwo ni tea board uguthie apply as a tea packer apply as a tea packer ni ukuheo marwa ma gupaki macani up to 5 kgs kule guothe uriendagia guti mundu gukuria riu no riu kugura ri either ugurire baya ugure baya kuma auction kana wenderio ni broker kuma auction no ndugenderio rugithi-ini riu githi-ini ri ni magiragia nundu wa uici ceri rauga macani mathi auction riu uri baya no uthie kuria uri packer no ugure through the buyer kana through the broker wenderio macani uke gwaku guku Nairobi kana uthie Nyeri kana uthie Limuru kana uthie kuria ugathie uhingure ga packaging farm gaku macani macio gure no blend ndio macani magithiaga na taste no value add no thondeke ginger tea no thondeke lemon tea no value add wa no decide guthondeka tea juice no value add walikia ku value add ri no wendie Kenya na no export gutire mundu ukikugiria na ucio ni kareni kangi kawira ge kuhinguka kena mbeca nyingi riu tuke kahua ndio ni kuri andu mara celebrate gaira ndio ni mohoro-ini marihitwo ciringi 100 no ndiraigua na tugeka ona tugikuguyagira tutiakungwire muno tondu ni kahua ka Brazil karahingiririo ni ndu wa covid na karagia ba koguo gutina kura kahua ka Brazil nikio tukaiwa gitu kara ge hot cake thaa ici nikio karari hogoro uguo but how do we improve kana neta tungithondeka kahua gitu gakoro kena mbeca gwati no rihe murimi cherry ciringi 100 per kilo. Okay, excitement ni cokete kareho ni riri no ndu wa covid ni kuri na ka hype ati indo hiuri ni iragiririria covid koru kuria twendagia kahua ndu ni maranywa ni karagurwo muno maragurwo ni kombe iri iguru not sustainable na nikio tukorokira na sheria cia kahua ciretwo the coffee bill runi 2021 nwari kana last year ni tokete na coffee regulations ikirugamio ni Council of Governors igotine na kuma hu niro minister onire ni wega maundu maya tumekira watho-ini mari coffee act koru coffee bill we hona ni ndathire public participation he maundu maria murimi aturite anegenete wa macani kahua riu sorry kahua no ciere ni ihana-ine wa kahua ni ihana-ine one murimi augaga athiaga gakora cooperative ni oire runi na derirwo rwahe interest rate akarihaga maruni aturaga arihaga mareni sheria no wa mbere iraugire gutire cooperative igatumirwo utonga wa arimi kuoya runi irihe arimi number 2 kahua ni turatoragira mira na tugatwarira marketer magaikara nako magacoka magakombithia cooperative society mbeca at an interest sheria ni rauga woya kahua kau ndungikombithia murimi mbeca at an interest gacoka kauga atiriri uhoro wa milling maca kahua kauma factory gathie kuria milling kaingĩ nĩ karakoragwo na losses nyingĩ mũno imwe itaratarĩka wakora rĩu kahua kanyu nĩ mũtwarire mũrerwo milling losses agakahua 30% 40% nĩ gathũkire sheria kauga atĩrĩrĩ milling losses itibataire gũkĩra 18% ĩgacoka ĩgekĩra nginya capping ya bei nĩ wakoraga rĩmwe milling cost nĩ irathiĩ kilo ĩmwe ĩgathiĩ ciringi 6 7 8 ĩkauga ndĩgũkĩria ciringi 4 kana rĩrĩa minister angĩhota gũcenjia sheria ĩyo ĩgacoka rĩu gũkohoro wa mĩrĩhĩre ya kahua gakauga makahua kauga gathiĩ gatwarwo kũrĩa auction thutha wa thukũ mũgwanja wako kwendio mbeca icio ciothe no nginya cikorwo ciĩkĩrĩtwo akaunti-inĩ cia arĩmi maũndũ macio nĩ megũteithia mũrĩmi nĩgetha mũrĩmi akorwo ena kabeca tiga he tũndũ tũmwe twĩrĩ twa sheria cia kahua tũkũbatara gũcenjia nyamũ nĩ ũretwo direct settlement scheme system iradirikania nyamũ yarĩ KTD etagwo pool account na nĩ yagire arĩmi mũno
na go kahua amendment gwicira rimi ni marerire minister na no tugutwara parliament to ndirauga kahua gothe kendio mbeca ikagwo one account direct settlement system gacoka igatwarirwo arimi ugo ni wega andu ndio na hagi tondu tariu ri wata gukora na njiguaga tariu ithi tariu gitu githia gwitwo gititu kuruga githia gititu nikiari hura ithi gukira kia Ndumberi riu ndiramenya kungithia atia mwiri twati ciothe iratwarwo handu hamwe iriganagio kuringana uria kahua kahana na gatirare system kau keho no ndirona gekega na ni tukwaria na minister ni twaragia na no tugwitwara parliament kau ka direct settlement system kagwa mashani kahua gothe kendio mbeca kaigwa account imwe ya fegi iritwo ni coffee board na thirikari mbeca igatwarirwo arimi directly handu ndirona hagiuka wega wakeri coffee board no turathondeka ri kahua gatihana mashani kahua mashani ni a bit centralized no kahua management yako ri ni very delicate dehana ya mashani tondu mashani kaingi ma the tutoraga factory direct na factory kuma hugutu ndungirumeka matwaragwo auction no kahua ni kali processes nyingi muno tondu rimi wa kahua calendar yambagiriria October igathira September no kahua management yako ni ndito muno na nitugutwara recommendation ira ndrai na mucemanio na muthuri gwitwo Benson Gure tagwo Gicohi. He is an expert in coffee na ni trained in coffee wa kuria mukuru-ini na ni kuri proposals turathondekire tugutwara kuri minister na kuri KPCU management ya kahua coffee board decentralized yoke counties tugie na county coffee boards o turatha iciri ngirora public service board ire imarijaga rutia wira ri e Nairobi no ni public ni delegated public service board in the county tondu management ya kahua ni ndito muno tutingimitigira board imwe Nairobi na branches. Number 2 tondu ni devolved agriculture no twende county government ikorwo ikiingirira muno ikorwo ri thiinie muno management ya kahua ukiro rege korwo mashani-ini tareke deuri atiriri thaici no advice mundu athie ahande kitina gia kahua thaici korwo ni tawe wi mutaramu goro wi mutaramu wa kahua ri tukirikia sheria cia kahua ri ndukerwo hande ni ugathie kuhanda ndukerwo wiketea ni ugathie kuhanda ni okeira ni uria market ya sheria ici ciothe tugaga atiriri muitu ni murimi wa kahua athukume ciringi 100 riu arathukumire ndagika eno ri no tuhote gu sustain bei iyo miaka ingi guka 2 3 4 5 10 15 tukuta ku sustain beca icio at the current exchange rate ri murimi ni aguteithika. Number 2 taru imagine kahua kare ndio ciringi 100 average production itu ya kahua gitina ri kilo 2 tugota kuongerera cikinye kilo 20 murimi ucio urathukuma ciringi 200 gitina giginya ciringi 20 ya guthukuma ciringi 2000 niko ndogo management ya kahua ni a bit delicate kogo sheria ici cia thondekwo ri tondu ginya ni involved county government na management ya kahua haria county government ri na haria auction ni twathondeka na haria uhoro wa wendia ni twathondeka na uhoro wa marketing ni twathondeka kahua ni gegucokia mbeca iria kari nako tene to kumunya miaka yari ho ite twarutaga kindu kilo milioni 130 cia kahua thaici turaruta 40 million only 30% of production to ne kamunyirwo muno kuguceria ici iroka nigetha murimi akahua kagie value murimi ahota gucokia na gutiri mumera wi mbeca nyingi gukira kahua ndugi compare na avocado na ndugi compare na macadamia actually kahua ke mbeca nyingi muno gukira nginya macani no to ni hageire ukora management ni ya kahua nikyo kahua kagire mbeca na thina wa kahua ambiririe cooperative waria management gwituka andu na twacagura me committee members amwe ni mahuririo kora muingi muno ithi nyingi igithie na magikigia mathire ukonaga onako ni mariho na ciringi oriti ya ciringi 100 kana ciringi 80 wakoraga ciringi 40 ciathie kuriha mathire mundu macio ni mocerie ni werarora nigetha itigirire murimi ni akinyia at least ciringi 100 ona ingithie the muno ri agithukume ciringi nio mureta guaranteed minimum returns Tiga kumeta guaranteed minimum return to guaranteed minimum return ikoragwo ihana tesetetwo kira turageria gwikari ni gwikirwo sheria igutuma murimi ahote guthukuma mbeca iguru wa mahathara make ona gutukanie mwenyewe ni ngoretwo ngidinde kahoro wa guaranteed minimum returns na ni ngoretwo ngidinde katiriri tituge bei ya macani kana kahua ni bia ici no itigacoke ndenda twikira twikire iria ri ndendagio ciringi 15 na 16 turirikane tukinyegera nawe haha no ni komire directive yaumire kuri president nekerutwo ni munya gwituka iria ritikagurwo thwa ciringi 33 na ritiagurirwo nginya Brookside yo iragwo ndiagurire umuthi iragura ciringi 40
na nä mbei yacetirwo gå tuä ka iria rä tikågå thä wa ciringi 33 nä må kå menyera må gwä kana nayo na ndigatiga kå advocate na endererire minister nä twarä tie nake Saturday ndä ramwä ra ngatigä rä ra rä rä a minister å gakorwo gå kä ruta regulation every coffee calendar ä kä ambä rä ria October tå geka costing ya kahua tå kauga cost ya production ya kahua nä ciringi 60 tukauga murimi no nginya tumuhe 30% value koguo tukauga gatikugurwo thĩ wa ciringi 90 mwaka uyu hari nie uguo no nginya tugeka nigetha murimi ateithike tondu sheria kaingi twacithondeka uria ndonire Kenya itegemeaga minister uri ho angiehera ni ciakaga mutindiki no tugikorwo ni tura set prices andu matikahota ko manipulate na o tugicoka mwena wa kahua na ni ukwendaga kwaria muno Njoroge na nä ngwä ra thirikari the coffee directorate AFA na the minister haha nä tå rabatara kå ingä ria management tå rabatara kå ingä ria county government må no tondå management ya kahua nä very delicate kwanza delicate atä rä rä nä rabatara a lot of intervention in terms of extension services na management for example kahua rä storage ya kahua rä ihana ya mbembe å ngä kå mä na moisture content ya 13 nä thå kaga neka gä aflatoxin nako kahua kaigagwo na moisture content ya 11.9 kangithie thi kana ithie iguru ne gathukaga agate nginya quality number 2 twina wici muno muingi muno wa kahua na igwo horo wa wici thiini to cooperative society tuturi twanyihire muno twanyiha muno ri security gakorwo ti as good na storage ti as good na kaingĩ ithĩ ikoragwo na kũrĩa mũtitũ-inĩ kũndũ gũtarĩ na andũ aingĩ na kũndũ rũĩ-inĩ na one of the proposal tureka na timu ĩrĩa twĩnayo gwitũ Nyeri ya kahua nĩ atĩrĩrĩ ino coffee board ya decentralized tugie na county coffee boards ile under management ya county government under the governor niturenda go push KPCU na icio county boards ile igothondekwo cithondeke coffee storage systems coffee silos tugacithondeka handũ centralized tũrwa koni tuge rĩu akoni tuge agota Nyeri mugathondeka mukaiga Nyeri town ire irio ciothe cia Nyeri county ciroka irarehe kahua kao kũndũ kũigirwo wega no National Cereals and Produce Board yeka nĩ silos nigetha mahote gũstore mbembe na mahote gũstabilize prices ire cuka ikaigwo silos inĩ icio nĩ Cereals and Produce Board ikaigwo na temperature ile ibataire rĩrĩa tũrabatara intervention bei yathuka muno tukaiga yagira muno tukambĩrĩria kũrekereria noguo ndĩrenda twĩke na kahua na nĩ try na chairman wa KPCU bwana Kenywa muthenya ũngĩ na tũrekane tũgũthiĩ kũmuona KPCU tondũ nĩ cooperative union ithondeke silos at the county level nacio county government ino tũkũ decentralize the coffee board to decentralize na cicoke na system ya gũkorwo ciĩna coffee storage systems tukamenya society tũnyire tũrĩ societies 23 na iria nene nĩ kĩndũ 15 societies icio rĩ tũgĩe na a centralized silo system ya gũstore kahua arĩmi a marĩkia rĩ o society gũkega kombora space kana ina ikombiri yayo igakũu rĩ tukahota ku maintain kahua kau na temperature ya bataire at the same time tukahota gũkahe government security ndio tukahota kũigwo na thigari cigana macirangĩre kahua gaitũ nĩ twakaiga hau rĩ rĩrĩa karabatarĩkana rĩ gakagĩrwo ku wa kerĩ sheria no rokanĩra horo wa Nairobi Coffee Exchange na nĩ trenda icenjio itige kuo horo wa Nairobi Coffee Exchange tugithondeka sheria cia macani tugire horo wa the auction ati no uhingure auction yake ĩrĩa ya macani no rĩu na ya kahua ĩratũ restrict on Nairobi Stock Exchange o ile turage hinyagĩrĩria mũrĩmi nĩ tukwenda sheria na nĩ tũratwara proposal itu icenjio tige kwari horo wa Nairobi Coffee Auction yari horo wa the auction to nĩ turenda kĩndũ tũgwĩta localized auction markets ati no tuke tugure kahua gaitũ no tũndĩre kahua gaitũ Nyeri exactly coffee board ici tũrathondeka cia county coffee boards icio turenda ithondeko itirĩ sheria-inĩ ndagĩka ĩno turenda tũciongerere na koguo ngoni gwitũ Kiambu rĩ Kiambu tugakorwo ati gĩthĩi silos ici cia Kiambu town andũ a Gĩthũngũri ake makarehe kahua kao hau tugakenderia hau inyuĩ mũkũrĩka board ya kwanyu Kiambu ya coffee marketing board I mean the coffee board ya kwanyu Kiambu ya county coffee board ri ika-organize local auction area grower marketer na grower mira magĩũkaga makarehe kahua kao ona ithuĩ tũgeta foreign buyers kana makwenda kũgũra magoka kagũra kangĩaga kũgũrĩkĩra at that county level ri no tũgatwarĩrwo Nairobi Stock Exchange icio nĩ some of the changes arĩmi marenda ciĩkĩrwo na nĩ tũciforwardĩte na no tũgũthiĩ na mbere na tareke njuke kũringana na rĩu mathĩna marĩa wonete tondu nĩ koretwo nginya value chain ni ya kuma kĩndũ kĩa handwo nginya kĩgĩkathie kũhũthĩrwo ri na tũraria ũhoro wa indo iria irĩmagwo tũraria beniko iria kĩ gĩothe ri thĩna wa Kenya nĩkĩ gĩtũmaga indo citũ ikorwo na goro tarĩu kĩrĩa kiuma ngathĩti-inĩ atĩ gĩtũngũrũ kĩa
Tanzania kiumite Tanzania gigakinya nginya Nairobi kina raithi gukiringithania na gitunguru gia haria hanyu kia wara na haria kia wara urehe gitunguru kia wara kana ugire nyanya kagio kana ugire na guku guo kimana urehe Nairobi na mundu ngiagire Tanzania kina raithi niki kiuru nikatuge atiriri wale giriga shari ke tutragi horo wa productivity na cost of production Kenya ido nyingi muno ciegoro fertilizer dawa ciegoro at the same time small scale farming igakorwo tumugotete twanyihira muno na kogo cost of production agakorwo ri dayo ugithiru Tanzania migunda ni open na ni minene na icio nicio some of the systems ira turauga ni we solve cio by time tarubogirwo ala umena wa Garissa na mwena wa Wajir farasha biriria kuhinguka ni tureka large scale production na ni cheaper go produce area icio gukira area cia gwitu turugura cost of production ya taru gwitu mugunda kuna mugunda wena mundu na mugunda eka igiri ni hinya muno ne kanuthu eka kuka mugunda kauto ne kanini cost of production yake ne gukorwa ri very high ugurwa na kuria kaingi farming ni large scale kugo ma leverage kana riri na volumes so nigetha Kenya tugacenjia bei ri ni tukubatara kuhingura new lands ucio kamenya migunda itu tari gugwe kwanyu Kiambu na Nyeri tulimite migunda yo makiria ma miaka 120 ni tugite na tiri na depletion tiri uhuthite tiri ukahutha ukahinja wa tiri tari gugwe ugithita kundu gutagwito mukuru iniri nginya lowa kenda kahwa ni gatigire gukura tondu kwagire murimu wa fusarium urari akahwa gagathira wahanda bebe itirakura tari na kwanyu Kiambu ugiruta ngoni ya inyanya cia bebe tutiri no ahuthikire muno na niho county government ibataire gukira ohoro wa soil and water conservation kuma muyeherire ni twateire aria mokaga twetaga agricultural extension officers matiukaga soil and water conservation twafosa guthondeka feji twacitaga feji na tukahandithio nyeki he nyeki yahandagwo nigetha tiri ndugakuo ni kiguo ndugu titoire soil and water conservation ni twaninire na rucio tuwira wa national government ucio na tuwira wa munya ucio ni wira wa county governors soil and water conservation tiri witu no wahinjire tukuunuria atia. Number 2, productivity ni kuongerera production ni kuongerera production cost of production ni kumirwa na no tumirwa na kuongerera production. For example, ndagwa wagweta reke ndoreka ndanyita ndoreka ndirathikiriria uri rauga unjiria ngo kihwa kiraheaga kilo 2 undu kingihwa kiu kio kienyewe twetekete undu ungi kilo 20 yes ndu nongerera mugunda no nongerera kihwa turunguka warure uthie kuruta Kieni Nyeri urakora rimi ki mararuta 25 to 30 bags per acre no uvatire kuruta 150 ikewe mweri no ikuhe gogonia 150 no thira kwetu no ginya magana meri no ige average ni 20 to 30 how ni thirikari extension services tugaga intervention twako twina research stations turwagera ciria ici ciothe ri cina element ya research wathia ko ni coffee ina element ya coffee research ako ni mashani mena element ya tea research tuyoso na karo gurufu itago karo na karo iri kari ugithini cia kuire they just shells kugu ta thirikari ni tukubatara gukopampu besha national government into those stations the government ire ni kubatara cikorwo cina substations ciao cia research and development at technologies icira umakari na karo county government ni iraci adapt igatwarira murimi ndaicio rakurathi na mbere ri tondu tutire na extension officers tutire nao tarungi ukanyiri average age ni 58 kogo makurita akahiga kirita next year you see kogo these new technologies ri handu agukinyira murimi cire neutral ni kambuni cia dawa na ndigo cigweta maritwa kambuni ino ya irio na ndigo njigwa kwanyu inoro kagwa mugambo wa murimi ri hagwo ni kambuni ino kambuni yarehe mugambo wa murimi ri promote ka product iriku iria marendia iyo arendia kogo ageragia kuonania product yao niyo ngirehe ukuria kambuni ingi nawe guka taguo ewe na agigoka ru murimi aheagwo so much information agatuika confused niguo wira wa government extension services ni a neutral intervener akakera murimi kindu arendia we ndara promote kambuni ino na ndara promote ino ni agokaga train murimi akamira these are the new technologies ici ni cio waru variety ya njeru turarutire Limuru potato research ici ni cio variety ya njeru tutiga kuhanda ici leke tuhande ici teri wa gukuhana atia leke to eterio tuthime ni twathima ito ni twakirimira muno terio to ni twarima ni twathima ri niki wagite niki tugwikira nigetha teri waku wagire mundu wa kambuni ya dawa ndagoka gukwira uguo mundu wa kambuni ya fertilizer ri arakwire kira fertilizer vio ya DAP uthi uthukitie teri waku vio no ri mundu wa thirikari extension officer
ni aguka kwira ihitiri uru ritega wikira fataraira reke twikire raimu na twikire thumu. Agricultural extension services they are very needed. Onako ni juwa dogi mati supportaga BBI ri ni ugithi thome ria andu maheanaga mathina arimi makeana BBI to makire general udume mogire ni lack of extension services na riu icio tishia munya tishia national government icio ni cia county government. So county government no ginya ciokire itigage kunegena tariu sheria ya macani yoka county government ikinegena na nikakimuria tiriri county government mwena hinya wa katiba wa guthondeka sheria cia macani mwakite gucithondekera county assembly niki nginya ici cia kahua ciokari no mathire makirugamia igoti-ini ona ici no maranegena ngakimuria tiriri katiba ni gwitikiritie like county government muthondeke sheria na matirugagirira tanu na ici cia kahua irathi no guti mundu ari horwa sheria cia kahua tiga munya rira ikahitukio ukaigwa ndothe mathie igoti-ini macani the same rira twa promote ka sheria cia macani gutire mundu waragia nginya county government icio itiaragia rira sheria yahitukire makinyitana magithie igoti-ini like as a country tukoro in leadership tobe tumenye gwitu ri niki what is our main activity Kiambu ni rathie cenjetie ni turamunya kahua twikire estate na tungirugamia yetagwo levels of development ndurigiria andu make manyumba na Nairobi nigetha uturie kahua ko karathie gathirite na gaguthie gathirite by the way kwanza tukinyira Kiambu town tuguthie tukaninite Nairobi uguo tundu tungwika level of development but tukithie gukinya na kuria gatundu ri ungithie gatundu thaa ici na kukiama kahua ni gateirwo kuri marari mairia na rimwe na tukihuraga KTDA niko twendaga kumisalvage ri KTDA ni hotete ku maintain management ya macani miaka mingi ona korwo ndirari harimi wega matiagwire kuoneke tu kahua gakigwa macani matiagwire kahua kagwire ria KPCU yagwire gukega mundu nge intervene on time no riu luckily enough thirikari ya Uhuru ni ra intervenire KTDA itanagwa nayo KPCU no turageria kumiokeria na he kahua KPCU is a very important player is a very important player tondu nio iguka iri a cooperative union giant ni kuhota kuingira mundu macio mothe turauga yoke the counties yote guthondeka storage facilities na lastly akoneta kahua ri tuturagia kahua minanda-ini tudurayaga turaganagia kuria tukoya tukaragania rucio tukaurugania tugakunika tha tugathie kinya tha ithano tugakunika katika area tugakunura hwaini tuka you know burucio wothe na labor cost yori those are the things tubatire gukorwo tukirora atiriri no tume sun drying tuthie mechanical drying kwina technologies cia go save time andu akunduraga kahua na ciumia inyari andu magatira makagoranagia duko ithano kwina technologies cia thuku mugwanja nginya duko ithano ino those macio ni maundu maria county government ibatire gukorwo intervene akoneta production ya kahua ri gwitu Nyeri ni 2 kgs Murang'a is about 1 kg per bush it is that bad Nyeri ona mwibera mbere gitira kimwe gya kahua kwa kilo 2 Murang'a kilo 1 Kiambu na noko ni nuthu Kirinyaga na Embu Kiambu is about 1 Kirinyaga na Embu ni marageria kuongerera ni marathie mathiete level 5 na level 7 riu kuongerera kahua ka production ri ujuzi ucio batire go promote ono ucio niguo wira wa kindu thirikari wetagwo intervention niguo wira wa extension services tungiota kuongerera nigetha tuote gu compete na Tanzania niguo gwirire production itu na productivity itu no tugita kucindana na Tanzania tau ndeto murari horwa itunguru na waru ri no nginya tucikurie kieni no nginya ikore tuwiria tutu bururi ungiurora tulimaga a third of the country uruamenya Marsabit iri a bigger agricultural land than the whole of Nyeri the arable land in Marsabit kura kugeremeka jiga nuko geremeka ni na gukira Nyeri no tutitwa higura na tutitwa guthina ku no riu ri ni kurahinguka farafara ni irako thaicio ngithie Malindi andu marimite muno ndirari kuo na kurari mu mananathi gukarimo njugu na gukarimo ndengu gucokia cost of production na thi macio ni mundu ma thirikari nene vatire kurora tuhingure new lands kundu kuria tiri depleted tiri kuria timuriku twahingura kuria ri twetere na gutiri wana gukwambia rika rucio ni horo wa evatire gukorwo ri national government intervention and I'll give you an example Garissa ni turakuria itungu kiria nyanya Garissa na nyanya akuru ni chipa gukirera irauma Mwea na niki itondu kuria ni new land tiri bado no kwina urugari mirimo ri tiri ito ni wagire mirimo mingi muno ndanyita ndire agia meri so that policy ya open up new lands rutuko national government food policy opening up that new land is very important it's very important now ni sheria ishirokira nigetha urimi cio turathie gwika mweru ri kwina sheria cia go protect murimi
na sheria ici andu marona tarĩ cia kahũa na macani twe nginya na cia beniko irathondekwo tondu turenda gucokia beniko tha ici turenda gutumira artificial products turenda gutumira natural products turenda gucokia beniko kwina sheria cia iria processing ya iria reke nguo andu makenegena iria ringi nironekire ria turenderio guko andu ni marekera ndawa ko kwina sheria iroka igu protect we consumer ne protect murimi tuna cia oil crops anyita riu sheria ici cio kari igutuma agriculture economy productive tucoke riu tuke at the national cohesion level tondu tha ici ri we ungirwo karime Garissa no ugie na guoya anyita no riu kuma ria turahotire ku open up the country na tukirehe nyamu cia county governments na guyukana that interconnectivity riu ni gukura kuri andu marauma guku magathie kuri manaku the whole that scenario ya ku open up new lands ni gucokia bei ya itunguru thi na ni gucokia bei ya ona ndiageciria atiriri tari ugikorwo ngigera aiko nyanya ya Garissa ina raithi ngukimigira ona no ndage kurima ngathie ngagura ona no uthi urime Garissa ndio wega nyanya ndungiye tari nguru ugo wana wa uri handaga ya kuhiriria kwirua ri we no guthi urithiaga kuo koya rivo gaikara kuo gacaria nyanya yaku manye tena number 2 ndungitigira kurima tondu ni uraiwo tondu ndurikiraraga mugunda niguo manyita onda kweza wega andu re maiyaga wega wa uri mati mundu wa kuiya mugunda ndaiyaga indo nyingi ndwitirio koragwo handa tori murume no waire kirwe imwe ya guthie kuria hwaini no ndagioka na kiriti athia kendie aria maiyaga uguo ni andu a makandamia na likona makandamia mahingiririo guthie nja so on overall sheria ici cio thirandeko ni thirikari ni tige kuyota ile punitive andu acio mekuo ri ni metikire ugaruruku uyu uroka guteithia bururi no uroka guteithia murimi thank you muno mundu gwitwo wa mbogo wa nyamu ni ndu wa guka Kamau wina kiuria hiko mundu gwitwo wa mbogo no ndemugeithia na ndemuria kimo wa mbogo wa nyamu ageitheka ndaigua wikiria magava na murigo thirikari cia county makoragwo toro when it comes to agriculture thirikari cia county government ora wacio no kunegena and let me tell you ugithikira county government ikoragwo horo wa donor funding donor project and it's true ugukata riu gwitu na ndirahura governor witu tafadhali tugukuhura governor county ni itu you know it's like all the projects ni donor funded projects na cio mbeca yetu tutaga cia taxes ithiaga ku urakora atiriri agriculture na nio mainstay ya economy itu ya Nyeri iraharoketwo milioni 239 mbeca ciothe tuturaga tupampaka kwa kabara kwa Kamaramu 1.2 billion no agriculture na nio mainstay turekera 200 wathie kuria mbeca cia development tukirwa atiriri we need donor funding. I'll give you an example. Hegithigia thamaki gikoragwo wa magana is an example I'm going to give you na ciari nya the whole country ciaketwo ni ESP rira county government yendire kuhingura githigi kiri yaheania 2.4 million 2.4 githigi kina capacity ya 12 tons in a day tani imwe ya thamaki ni 300 koguo in a day ri urabatara 3.6 million nigetha uhote gukuria thamaki bara ni yakiheana 2.4 million 2.4 million icio ri half of it ciari cia preparation after that kundu giagithira na mbere tweka proposal ya nyamu yori tonire nigetha githigi ukihingure kirabatara gupampo million 56 thirikari igakwira atiriri icio no tonire kwa dona no tutiraga mbeca cia kuruta mera maya mangi. So what we need to do as the county government ni twambe tumenye wira wa county government main thirikari yothe na dana cokera the most highest objective for any government ni food security. Adu ni ya thigari adu mekuhuna ona ndugibatara thigari food security adu magihuta matemekanaga makariana so nayo ri agriculture ni devolved county government itire ciekirira agriculture as a priority njire mwe ikiraga agriculture as a priority cikiari horo wake nikuiguaga makiari horo wakio ni arahingurire Maramu ino ni arakire nyumba ino ni arakire thoko ino it's good ni wagia thoko icio no haria irauma ri are you pumping money wakeri wa county government ni health is a devolved function health is a devolved function no health nayo itegemeaga agriculture andu mangihuna matirwaraga my friend niguo matirwaraga rienda utagera kwa agriculture ri by the way dutera na agriculture miaka 14 years 14 twathomithagia atiriri health starts with health eating. Now health eating starts with what you grow. Kone that tunihie budget ya health no ginya twambe twicirie niki turakuria na kio kiu turakuria ri we must pump in money into agriculture. Ugithiko nduta Makueni no na governor waku aikagia mbeca nyingi in agriculture and value addition. Umuthi uyu ugioka tagwitu Nyeri
twina arimi a macani 37,000 akarima 25,000 arimi single individual single individual, that's about 62,000. Ogo multiply by factor 5 ciana inya na ciana factor 6 ciana inya na andu eri ne 65 times 4 it is almost 300,000 anyita population itegemaga ngirigaca umuthi wana keituri thina ni gicagi mauma maroka tauni bagoka majengo bagoka na guku madare bagakora thina ungi mukiru noko ni tupampu besha ngirigaca tugura njira horo wa value addition cira icio na twathondeka tote gukorwo county government she invest in value addition and how are they going to do it to the cottage industries we promote cottage industries tukabuni tonini na tuko promote atia one of the biggest cost ikoragwo iri housing. Number 2 ni security. Taru no thii kwa nyuga tauni karia ga gicagi very remote nyumba ci raithi no thii uige machine negothie we mwenyewe ndukaruta wira. So the whole concept ya approach ya employment tugota guthondeka ngirigaca ni tukunyihia anake reito marokata kuko ni tukakuruta thina gicagi tukaurehe tauni. So the whole concept iroka county governors nio NK. However they blame Munya nio blame tondu Munya tano kamari oku thank you muno mathaa maitu ni mathira na ndagucokeria ngatho ugohoro mathaa maitu ni mathira ndero mathaa ni mathira ke jugire pio uge kigo kimwe tu jugire ni thank you muno na wa muico reke njokerie ndigatiga gucokeria Inoro ngatho ona nyiri mundu gwitwo Emilio na mundu gwitwo Munene tondu bare no nyina kema ke Democratic Party ni turuite na nunaga chairman witu muno Kioni ni turuite muno na ni ndigatiga gucokeria ngatho Inoro for agricultural reforms wa muico ngwiraga ndi muthuri wa mahoya njire gikuyu Ngai ni amwendete no ni mwendire mbeca na raha gukira Ngai mwirire imucokerere Ngai bururi wanyu one thank you muno asante ucio timo nake ni Wambugu wa Nyamu na tukuroraga uhoro wa mogaruku maria mari ruhonge-ini rwa urimi na directino ndiguthirira haha tondu thiini wa Kimuri meguthi na mbere na kwariria uhoro ucio makiria mogaruku maria mari ruhonge-ini rwa macani ni ngomba guikiria njoke na mohoro maitu na njira nguhi tucio tucokererie tabarira ya Kimuri kama asante sana Look good. That bypass asante thank you very much asante thank you